na tuthiathiete na mbere agicoka akiguruka aguruka athiete Mwambatha ni atiga biacara ya nguo ni ambia kwendia mboga na nyitwo ni mundu nigetha athia muonie uria mekuruta biacara leo no kire tutarire niki giathire na mbere nigetha tondu athie Mwambatha ndacokire so agurukire miaka 7 tareke kurie wiciragia niki giathire na mbere wataririo ndiciragia no gukorogero kana ndimenya kana ni gukorogero kana atia tondu ndaumite na ugo ndenomo actually ndakora na thina wa akiri ndaumite na ugo ndenomo no ndakinya thoko ri the following morning handu ako make sales ndatigira muno muri wakwa ndaumuguruka ndathie miaka duration ya 7 years de Mwambatha 7 years woka kuigua kana kuimenya after mwaka wa gatatu ndikora ta mwaka wa gatatu gakoragwa at least kwina knowledge ni uramenya we mundu no gutire ta kana tongihota gwithirania ndikwenda kuga tungatiri ni uru na ndikwenda kuga niega no ni uru muno kwetithia mundu miaka ya 7 tondu ndathia makanitha wether niki giathire na mbere nie ndindacemania na mundu akanjira muthuri wakwa muoyo arutire raini ici cirutagwo na nie ndio raini ni ndu ici cia kwaria na language iyo thiomi thiomi akinjira aririo ni iguru ero muthuri wakwa ni akuire riu ndeuragia agikuire na ndakirianirirwo no ithe ari tekniki muja ni anyendaga da approachirwo ni atungatiri mugonja wa mugonja ni anumire tondu kwari 2015 akinjuria riu we watigirwo na mwana ukaika mwana uyu agia nyondo ta riu ni ndoka ndarunga makanitha-ini na ndauga ni ngutungatira Ngai na riu ndatungatira Ngai na matua ma kumenya kwina kindu Ngai anjirire na no nginya no ngame nigetha Ngai akanengera so ngioka mwana kenda mwariria akihingica akinjira kiani giake na kanyumba akinjira ni ekungomborithia no ni ndathire specific ngimwira ndo wa mbere ni kanitha ndenda kwambia na ndambirie kanitha ndi wiki njambirie na mundu ngimwira wafura ndenda undere details ciaku na undere ibande nigetha update thitima ngigatuika ndukanyenderia kiari na ndikauma kiaini ri ni ukahota kundia ngarama ya kuria ndathi athara hau ni ndamenyire wafura kiati giake aga nitakuja kesho niko muthenya ucio ungi niko muthenya ucio ungi so thiko no irathi thiko no irathonga twamina mwaka kiaine kiene tutigiake so makora wafura moria ni nini ulijenga kwa uwanja wetu wafura kamera ndrakire puru te puru kanitha no yetagwo puru nie ndarikia ni ndonaga athuri maikarite haha nja no nie ndirakimenya nikimagirite mageterera ibada ithire metere ibada ithire acio na niega kuri matetagirira moka makinjita makinjira twitagwo nona na ithuĩ nĩ gũkũ hore ndarĩte Ngai nĩ anjererie kĩo gĩkĩ anengere mũndũ ũngĩ herio tungata ũyũ anengere mũndũ ũngĩ njethe onakorwo nĩ nguo ndĩendagia ndeithie ndũngame thiĩ wĩra-inĩ ũngĩ tu anjererie ũndũ anethe mũndũ angĩnengera baruthi andu acio marokaga kanitha iurite magoka makangora muthenya wa Sunday ona ngihunjia ngariganirwo ni kiugo kiria ndirera andu kuci anganie ndietirwo kwina andu aria metirwo mabatie gukorwo makihunjia pole ijiri riruo mundu uria wititwo na akarega gwitukania akarega gwitukania na maundu ma thima ijiri ni riruo nie nderirite nginya muthenya ndaciarirwo nie I regret Urinde Ngai agiukira ehumbite nguo ikoni iria yakihaya guthaitha Ngai mugambo wa Jehova wateithirie Nuhu waigua mugambo ta Nuhu wĩnyiihĩrie Ngai. Ndomereri kuma kuri Jehova Ngai kugerera kwi ndungata yake munabii Reverend Maina wa UTC iria Ngai arĩtie ya bũrũri ona thĩ yothe iria ikarekererio mweri 8 wa mugwanja 2023 KICC kwambĩrĩria themwe ya rũcinĩ. Munabii nĩ umagarĩtio nĩ aini atungatĩri na atongoria aingĩ a gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ Kenya. Ũkai inyuothe mwena wendo tũthaithe Ngai witũ nake nĩ egũtũiguĩra tha. Nĩ ihinda ikinyu Ngai arĩrie bũrũri
ona ndũrĩrĩ ciothe ũkai mũkaigua ũrĩa Ngai arenda na Ngai nĩ ekũhonia bũrũri. Maithori acio marerirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongo